Yes, gentlemen. Yes, good morning. Kamau, good morning. Morning. Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Harĩa ndĩreyona nĩ hega. Nĩguo. Nĩ kũu kũngĩrĩ. Nĩ kwa mwene nyaga. Akĩrĩ guo. God is good. All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Na woka gĩkũyũ-inĩ ũkamera atĩrĩrĩ. Tondũ agĩkũyũ nĩ endi Ngai ma. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Wona ngĩikara ũguo rĩ. No na mohoro no tũgaikara tũkĩroraga mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ũndũ kone tarĩ we ndĩraigino. Aya thikũ ici mokaga thimũ-inĩ. Rĩu mohoro mokaga thimũ-inĩ. We are paperless. No technology are paperless. Yes. It's a new technology. Kengwĩre ĩrohangi. Na ndũkũmenyaga nĩ rĩu nĩ mohoro tarĩ mohoro maitũ ma mbere rĩ nĩ ma ũrĩa kũratithia iranditi mũrano kũrĩa DCI nĩ ũndũ wa Maina Njenga nona rĩu magakinya haha rĩu gacoka ngera mwĩroreri ngathomera mwĩroreri nĩ technology ũrĩa ĩrathiĩ yũkĩte naguo hau nĩ hega thengiũ mũno na cukuru pia na ndikĩrĩ na ũru ngwĩhoka nawe rũgongo rwanyu rwĩ thayũ o toria nani kĩanda gitũ kĩ thayũ ngathĩti cio mũthĩ Friday ya mũico wa mweri wa gatano mwaka wa 2023 ciraria ũhoro wa igoti no rĩa thirikari ĩratũtwarithia ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ruo ruhithe no igua ruo kwĩna mũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo na mahithĩtwo ũtangĩamba kũmenya nĩ igoti rĩ wĩreciria no thirikari no maũndũ ma kawaida no nĩ igoti rĩhithanĩtio kuo na no tũkũrĩrĩha tarĩu nona mũtumia ũyũ wendagia nyeni Oyo wendagia mboga oyo tũkeragira mboga na gũtwenderia matunda githĩ ti wĩtagwo mama mboga mwanake ũyũ wa nduthi ũtũkuaga ũyũ tũtũmaga angĩkorwo kwa mũthenya nĩ arathũkuma makĩria ma ciringi 1,344 nĩ arĩrĩhaga igoti iria igũcoka cingĩtaranĩrio igũkorwo cia 500 mwaka nĩ arĩrĩhaga igoti rĩa 3%. Mũndũ ũcio wendagia mboga mũndũ ũcio tũkuaga na nduthi ena igoti ekũrĩha rĩa 3%. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ ĩrĩa ũmũthĩ nĩguo mũingĩ ũkũrĩkia kũheana maoni mao nigetha rĩu tũnengere ajumbe aitũ mathiĩ magekĩra mekwenda nayo kũrĩa igoti rĩrĩa 1,300 rĩ tiri ũru kũrĩha no amenya rĩu mũtumia wa mamba mboga mbeca ĩkĩtikoragwo ci certain no na tarĩ mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa ici ta kĩndũ 3,000 mweri tiguo mũrĩhagwo 3,000 nĩ arengagwo igoti tiguo no ũyũ wa mama mboga rĩ tarĩ mĩthenya ya thoko no ũkorwo mĩthenya ya thoko nĩguo mathũkũmaga mĩthenya ĩno ĩngĩ rĩ kĩrĩa arathũkũmĩte ira gĩkarĩyo haya tuma kwa mama mboga rĩ betũrũ nayo nĩ gũcoka harĩa 16% ũmenya nĩ ehereirio kĩndũ kĩrĩa wĩtaga thaĩrĩra subsidy thirikari nĩ ĩreciria gũtũma ma agent andũ arĩa marĩ kwa thoko na magathiĩ ma street-inĩ mataũni-inĩ kũrora kana nĩ mũrĩhaga igoti Njoroge nĩ ũrumagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩ thoko kwĩra kariboti kariboti gaitũ atĩa to makĩragirio mũthenya tondũ naigua ikondi ndĩ mama mboga rĩ kana nyendagia kana heagia mbembe kana nyendagia kahũa ta gacerũ ũrĩa mũrataitũ harĩa Gĩthũrai-rĩ ndĩroraga kahũa karĩa gakũrũria hawking ndĩroraga karĩa ga tũtambla na kamũtũngi nĩ tuge to ũgĩũkire ũgĩtare tũkombe nĩ akũmenya ũkĩrĩa ndagia hau ũtikũriga tarĩu gacerũ rĩ no ngĩ magũcoka nĩ andũ ta 20 makamonitwo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa mekaga kama no imagine ndaikarĩte na karamu harĩa Gĩthũrai tondũ endagĩria kuma harĩa Hasogea ũmũtigwo nginya Gĩthũrai primary gacerũ no ekũmenywo agĩkorwo nĩ mwanake ũngĩ ũhehagia mbembe kana wendagia igwa rĩ nake hau hegũthiĩ atĩa kũrĩa agĩrire gĩkĩambataga nakĩo kĩihũrĩte igwa kũrĩa agĩrire igwa icio rĩ kũrĩa agĩrire mbembe rĩ tũkĩrĩ na rekondi ĩyo koguo twakĩmenya agũra mbembe cia 3,000 endia 2,000 twakendagirie nginya joint no naigua njugaga kĩgwa mũndũ gagandinĩria na eherie joint nĩgetha kũrĩa igoti mũndũ ũcio ũngĩ ũkũhutia ona tuĩka tũtikĩhutia mũthenya ũndũ wa mathaa rĩ no na ngari ĩngĩgĩa mũtino ĩtuĩke nĩ kũrĩhwo githĩ ndũĩ ngari ĩngĩka mũtino nĩ ĩrĩhagwo kana marĩhi mothe ma insurance nĩ marĩrĩhagwo igoti nĩ marĩrengagwo 16%. Niĩ ndiendaigua ũguo nĩ thirikari ĩretha mbeca ngari yakwa rĩ ndĩhĩte insurance ndarĩ ha insurance rĩ ĩgĩe mũtino yagĩa mũtino rĩ na menye kwanja ndĩrĩhaga ũrĩa yagĩrĩire kaingĩ insurance matitegera kũrĩha kila kĩndũ nĩ tuge ngari ngũmĩrĩhĩire ciringi 900 ndĩhwo 800
hari maumana na ri thirikari na maumana maima makunjokia haria ndirari because the aim of insurance is to return the insurer the holder to his financial position. Maumana na ri thirikari ekagira 16% ya cio ini mendekithia maria meguka macio mangĩ nitokira mwiroreri ihinda ria kinya. Raila Odinga nake wa Azimio ri kuratuika magomano-ini ma njira haria ukinyaga ukarigwo guthie njira eno kana eno tondu riu miario ya Azimio na Kenya Kwanza niwo gutua itua meguthi na mbere kana matiguthi na mbere matire maratwira na ohoro wa finance bill no memwe na uriku Azimio matire maraya murugamo undu ucio ngereira ni ariga kuga no mekwanjia ritana ria kwiyatha ne gutwarithia na mbere undu ucio ekorete handu atari ekora egutwarithia na mbere maundu macio atia kana ni egutigana namo bunge racoka wa kere kiumia giki kingi na magicoka uguo ndwa mbere makaririria ni budget ino koguo tukerwa ati Azimio ina gatagati ka umuthi nginya Jumatatu gukorwo kiheana maoni mao kana mwerekera wao ugikiritho gatheti ya The Standard iratwira nake to kwa Raila kwina githagathago na kibeiye ona kwa Ruto kurio na kibeiye gutiramenyeka atiriri kana githagathago kiu kindu gitaramenyeka kihana te tondu ariri Ruto ri wake ni kwi andu eri matigite wira no mwaga buto umwe ni gutigana umwe ni gubuto uria ratigire wira etagwo Esther Ngero arari kuria kwa correctional services maundu ma njera na kuria wabutirwo ni ndagitari Josephine Iburu thutha wa ndeto kumira kuria gwa Kemsa riu ria kuri ni ati thirikari-ini kwina muthiakano kwina muthianiro kwina haro kwina njuko kwina mehemehe kwina maundu mothe moru ma kuhurana thiini wa thirikari nginya maratuma president wa Ruthaju he cracked the whip na araja gwika na ma-PSs mamwe marathamio neguo undu ucio ngehe muini we ngumo muno wetagwo Tina Turner Tina Turner ni arakuire Tina Turner ri here vaine teretagwo what's love got to do with it ana ni ragia who needs a heart when a heart can be broken ngore ragia ona no fataraga ngoro ikorogoro ni yakuragwo kiria getumire agi ngumo ni kuhurwo ni muthuriwe muno ni arumagio muno ni muthuriwe na akiuma ku atari kindu na agithondeka ritwa riake muno wini-ini undu ati nginya president wa bururi wa America wa hau kabere gwitwo Barack Obama aramwita atiriri na ungithi page 3 ni hani ni wega no ugue miarie ona ndikani ya nation ku etwirite wega uria araigire ya nation yo twirite wega page 3 iratwira Tina Turner was raw no na huari kitwa na yellow she was powerful she was unstoppable and she was unapologetically herself speaking and singing truth through joy and pain triumph and tragedy oni mudo adoramena miaka makiria 50 ri ni mamui tondu ni amaringithiria rwimbo kahinda ka miaka 50 ya nyimbo tu good niye twina mwashimi wa Bogo mubunge wa Uthaya nego kanigetha atwire Uthaya aragutwarithia atia niwe witagwo Mount Kenya niwe Mount Kenya yes ni agoka itha ria thaa imwe na nuthu na ni thaa ria thaa igiri ri tugukorwo na migunda ndithiraga no amenya mundu ucio etagwo Kenya iratu ni rumemerekia murihire ithaa ria thaa igiri koguo tuko tukendia ng'ondu. Asante sana mwiroreri ungikona ndu kwenda gutwira SMS ni 22488 yes. Wega muno nä ndå raguthi na mbere gwäikarania na ithuä kanä guthomera mohoro maitå na njä ra nguhä ma ithaa rä a thinacara na rä twa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji kũratindire nditimũrano hiũ gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũmĩrĩri a mũteti Maina Njenga wabici-inĩ nene cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu makĩenda Njenga arekererio thutha wake gwĩkinyia wabici-inĩ icio ahũngwo mahũri kũringana na wakiri wake Ndegwa Njirũ augĩte atĩ Njenga arahũrwo mbara ya heho ya kĩũteti kumana na mĩrũgamo yake ya ũteti. Njenga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ magana marũmĩrĩri a ũrĩa warĩ mũtongoria wa mũngĩki Maina Njenga metereirie arekererio nĩ maobitha DCI thutha wake gwathwo nĩ maobitha Naikuru a rũhonge rwa DCI ekinyie wabici cia Nairobi na thutha wa gweterera makĩria ma mathaa matatũ
Mũtongoria wao akoneka akiuma wabici cia DCI erekeire kĩingĩrĩro gũkũ makĩmũtũnga na mũrũri wa nyĩmbo cia maumau. No maũndũ magacenjia o rĩmwe. Mĩrũri ya nyĩmbo ĩgacenjia na gũtuĩka ndogo ya gũita maithori ĩrĩa ĩhumbĩkĩte kĩingĩrĩro kĩa wabici cia DCI, maobithaa a borithi makĩmarutũrũra na nja merekeire barabara. Na mũthia mbĩtĩka gatagatĩ ka maobithaa a borithi na arũmĩrĩri aya ĩgatuthũka makĩenda arekererio. Kũringana na wakiri wa Njenga, thengia wa kũigwo wabici-inĩ icio makĩria ma mathaa matano atarĩ ũndũ marerwo, acokete kũrutũrũrwo matekũmenya na gũtwarwo kũndũ matoĩ. Yake hawajatuongelesha, hawajachukua statement yoyote. Uria Maina Njenga eko haha nikuonerwo nikwirwo twerwo wega riu menya ati ni gwacoka undu ungi tondu aiyo moko-ini ma wakiri na gatiba itu yugite ati ungikorwo na wakiri waku ni agire gwitikirio akurugamirire maundu-ini mothe haria njerio ndongore ndonye tuone ati DCI ri hau niho ndogotei hau niho njekirie atha ni ndogoteirwo nie ndikorire na guku kwa headquarter kwa GSU kundu ndirareherwo tumai twa kunywa na kuu uguo githaka-ini ndarora uguo no mburi ndirona kuu na nyamu cia githaka kuu githaka-ini kinene kundu rinji kundu rithathi huragirwo na kuu ri ndagerario na kuu ndaumironga ngorwaka kumena na kuu Winska twathie hakuhi nginya Naivasha na kuu turete Naivasha tuigoro kinungi ningi thimu yahurwo tucoke naku. Maugĩte athitangĩirwo mahĩtia 12 marĩa maratuĩka nĩ makũigĩrĩrwo, makĩongerera atĩ Njenga arahũrwo bara ya heho ya ũteti. Client athitangĩrĩtwo mahĩtia ma gũtuĩka atĩ nĩ wa gĩkundi gĩkananie gĩtagwo kĩa Mungiki, na gĩkundi gĩkĩ gĩkananie kĩragĩtuĩka kĩrĩ o kũndũ gwĩtagwo Mount Kenya Region, atĩ na nĩwe mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ, koguo athitangĩtwo we vamwe na anake angĩ aingĩ mũno. Ũyũ nĩ mũbango wĩho wa kũgayania Mount Kenya Region, na andũ othe arĩa marahana ta matara support mũndũ wĩho ũronania atĩ tarĩwe ũronania tarĩwe barabanga Mount Kenya, nĩguo ũcio nĩwe thĩna rĩu kari ũgĩkũyũ kuroneka maundu macio kai maundu maya manjia o riria Kenyatta wa Muigai atiga wira merwo Kenyatta nĩ aritaire no maya gaitwe kuo muno. Meretwo magekinya igoti-inĩ rĩa Naikuru mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, mũthenya ũrĩa cira ũrĩa wĩ mbere ya Njenga ũgathiĩ na mbere. Thutha wa atongoria ya kuga matitaũkĩirwo wega kĩrĩa Maina Njenga anyitĩirwo, maugĩte ĩno no ta mbara ya heho yerekeirio arĩa othe maranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya. Kĩũria kĩnene arĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie maya mothe. Ngiribotera iNooro TV kuma wabici nene cia DCI barabara ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩwega mũno Njenga wa Wambui. A Kenya aikĩro itiganĩte mathiĩte na mbere na kũheana maoni mao megiĩ mendekithia ma budget ya mwaka wa thirikari wa mwaka ũyũ na mwaka ũkĩte. Anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte mareganĩte na mendekithia maya, moigaga atĩ nĩ mekũritũhĩria a Kenya mũrigo wa magoti. Chair, the taxes that you have paid have built a road in Moyale. And you probably have never been to Moyale, or you will never go to Moyale. A tax does not confer to you a direct benefit. It doesn't. But it gives you an expectation that I will get something. But you may pay a lot more taxes, Chair, but you may not get even those roads in your place. People who are paying lower taxes could end up getting those roads before you. That is tax. So we said, let's save together and confer a direct benefit to the member. So you are contributing, but you have a direct benefit. And what is that benefit? You will get a unit that is subsidized.
Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni kuongerera mayo mugururi-ini uria uratwarithio mututu-ini wa Shakahola igia mihango ino riu ritwarithagio mathaa 24 akiaria ari thibitari-ini wa Malindi kuria uthuthuria wa meri ucokereirie augite uthuthuria wa wiki nayo wahota kuya ihinda gutigirira aria othe mahutanitie naguo ni makinyirwo ni guoko kwa watho. Minister wa ugitiri Kithure Kindiki acokete kaunti-ini ya Kilifi rere mururumo wa kere wa uthuthuria wa meri iria ithikuritio na kuoneka mututu-ini wa Shakahola ucokereirie thibitari-ini wa sub county ya Malindi. Wakati tutamaliza awamu ya pili ya mambo ambayo yanaendelea hapa ya kuchunguza maiti 129 ambazo zilipatikana katika awamu ya pili ya ufukuaji, tutarudi msituni kufungua makaburi zaidi ambayo tumeyapata pale. Total number of postmortems that we did today were 15. We found that most of them were caused by starvation because the features we saw on the bodies were what we see in starvation. These were 10. 4 of these we were unable to find the cause of death because of the level of decomposition. But one of them was caused by head injury. Thirikari yugete de kuhomuka oginya itigirire ni aruta aria othe me mutito-ini wa Shakahola mari muoyo kana mari yakuo na nokio mayuketie ginyagia uhuthiri wa njira cia kiriu mihango-ini ino. The two processes of search and rescue and also the tracing and reunification of families, we want to upscale the activity to a 24-hour operation. Augite uthuthuria wa ngerewe no wo ihinda makiria niguo gutigirira ni macokaniria wira murumu wa gukinyirana na aria othe mahutanitie na ngero ino. Ofisa yoyote wa serikali ambaye labda kupitia uzembe ama kutomakinika alisababisha hasara hii atachukuliwa hatua, na sio hatua ya kuhamishwa, sio hatua hata ya kufutwa kazi, ni kuhamishwa, kufutwa kazi kama atapatikana na makosa na baadaye kupelekwa mahakamani. Hamwe nao Kindiki no atagathĩtie ati mawatho maria thirikari igathikite maguteithĩrĩria gukinyĩrĩria mũngũrũrio uyu ni mongereirwo ihinda makiria ria thikũ 30. Thutha ucio minister uyu werekeire mututu-ini wa Shakahola kuria afitha aria marahungura guku mamutwarite nyumba-ini imwe iria iretikio niyo yari giikaro gia Paul Mackenzie. Minister uyu no agite na ihinda ria gutukana na kurianira na maafitha aya na oho akamatugana irio o hamwe na indo ingi cia kuhuthira. Ngiribotera iNooro TV ritwa riakwa ni Wagui wa Mwangi. Ni wega muno Wagui wa Mwangi ndo wa ripoti iyo yaku. Ningwenda tambe tukire tugicokeria ni gukumenyithia ati President William Ruto ni githomo kia utongoria kiria kihenagwo ni university ya Biraru ni gikwandandurwo ni getha andu angi magie na githomo giki kigie uhoro wa utongoria wa muingi. Icio tukumenyithia twacokereria reke twambe tuikirie. Be done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Kaina kokari mukohi gai. Kwe maundu maingi na ningibatara. Hihi no ukuhigia karia gatoi. Guonaga ngoro yakwa gacianja muka muno. Wendo ngiona shosho araguikia mutego-ini. Shosho anyendete muno. So where he Zula? Kiorenda. Wendo naguo ni muritu. Don't you dare touch me. Akuritia giciragia mami ni we nyina. Ni rugano rwa gutwikania ngoro. Funga hii nyumba. Tuguthiku. I don't care. Mapesa. Idagariene. Toti hanagirira narua. Totirekagira narua. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. President William Ruto augĩte atĩ gĩthomo kĩa ũtongoria kĩrĩa kĩheanagwo nĩ university cia mbirarũ kũrĩ maabitha a honge itiganĩte cia thirikari rĩu nĩ gĩkwandandũrĩrwo andũ aingĩ kwambatĩria ikĩro cia ũtongoria kũrĩ mũingĩ. Akĩhumbarĩria igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 70 arĩa mararĩkirie gĩthomo kĩao mwaka-inĩ ũyũ university ya mbirarũ mwena wa Karen gũkũ Nairobi. President no ateterithĩtie bata wa ũrũmwe wa honge cia thirikari ũtungata-inĩ wacio. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Komanda wa mbũtũ cia mbirarũ President William Ruto acemanĩtie rita rĩa mbere maitho-inĩ ma mũingĩ igongona-inĩ rĩa mbirarũ na mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla magĩkĩra wĩra kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a kĩrathi kĩa 25 a gĩthomo gĩa ũtongoria kũringana na mawatho na mĩtaratara ya mbirarũ mwena wa Karen. You can now append after your name NDC Kenya. I hope it will have some meaning and it will show in the respective institutions that you represent that indeed this course made a difference in your career. The professional and academic programs are complementary, thus integrating theory and practice in the realm of national security and strategy. Gĩthomo gĩkĩ kĩnyotagĩrwo nĩ atongoria aingĩ a honge itiganĩte cia thirikari kuma gũkũ bũrũri-inĩ na mbirarũ cia kuma nja nĩ ũndũ wa ũtũgĩru wakĩo, na mwaka ũyũ arutwo 70 nĩo mararĩ na mweke ũyũ kuma honge-inĩ cia KRA, ũgacerwo, ũriri wa nyamũ cia gĩthaka, borithi, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, no aingĩ nĩ a rũhonge rwa mbirarũ. Arĩa maraumĩte nja wa bũrũri mararĩ a Nepal, Egypt, Namibia, Nigeria na o bũrũri wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ũrarĩ na mũrutwo. We have been empowered with analytical skills on high-level security issues. We are eager and prepared to embrace strategic roles and shall be worthy ambassadors of this esteemed institution. Kwa ihinda rĩa ciumia 49 arutwo aya mararĩ na mweke wa gũtarĩrio njĩra cia ũtongoria mwega, kũng'ethanĩra na ihuhũkanio iria mũndũ arĩ wĩra-inĩ acemanagia nacio, mĩtaratara ya kũhũthia matua makĩria marĩa marabatara kũhanyũkio, no na makĩria kwĩiguithania na kũiguithania andũ arĩa mũndũ ehokeirwo gũtongoria. It is also worth noting that many alumni of this college have succeeded to demonstrate high levels of high resourcefulness, motivation, professional commitment, and talent. Consequently, they have risen to serve in critical and high-level positions of leadership and management, both in Kenya and abroad. Kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ, President augĩte atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire gũteithĩrĩria atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri gũthũrima na kinyima ũgwati marĩa maikaraga makĩng'ethagĩra bũrũri nĩguo maiyũkie njĩra cia kĩrĩu cia kũgitĩra mĩoyo na ũtonga wa mũingĩ. The university is expected to foster the professional development of strategic leaders and commanders who embrace a holistic approach to defense and security and who are strongly focused on finding sustainable solutions to contemporary defense and security challenges through research, innovation, and academic discourse. No taũku wa bata wa gũturanĩria gĩthomo na ũtaaramu wa kũhũthĩra matharaita kũgacĩrithia ũgitĩri na kwambatĩria ikĩro cia ũtongoria honge-inĩ itiganĩte cia thirikari, President na komanda mũnene wa mbirarũ William Ruto anyitĩrĩire atĩ gĩthomo gĩkĩ gĩkwararamio gĩkinyĩre maabitha aingaingĩ a mbirarũ na a thirikari. Ngĩribotera iNooro TV kuma university-inĩ ya mbirarũ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩno yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciehanda thaa 3 cia rũciinĩ. Kana nĩ tabarĩra ĩno rorera nĩ tabarĩra ya iNooro rũciinĩ. O harĩa hothe ũrĩ, good morning. Ũrĩa wothe ũreka ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũreharĩria, ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũreharĩria mwana, ĩkorwo nĩ mwana nyua cai na mũndũ waku, good morning. Nicholas Ng'ang'a kana Nick kuma kũrĩa wathiani Sabasaba geithĩka mũno. Na kuu Sabasaba wona Charles wa Sabasaba ona kĩo mũgeithie mũno. Kĩmata wathĩka geithĩka mũno. Na kuu
Thika nĩ ngũririkana mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Knoxville. Karanja wa Ndung'u wa Knoxville agĩithĩka mũno. Nĩranjĩra mũthenya ũcio mũreharĩria gũthiĩ ngurario ya mũthuri mũrata wanyu ũgwĩtwo Ayubu Kenyanjui wa Muigai kuma kũrĩa Gatanga Ndũnyũ ya Cege. Makĩrengera mũtumia yake kĩande mũthenya wa rũciũ ũgwĩtwo Alice wa Ngari wa Njũgũna kũrĩa Makwa village kũrĩa Gatũndũ. Asante sana, ndamenya timu yothe yanyu ĩrĩa ya nginya Gĩthingiri, mũturi mũno mũndũ ũgwĩtwo Pau, ona mũthuri haha ndĩramenya wĩtagwo Wawerũ chairman wanyu ndangĩaga gũgekinyia thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ũgwĩtwo Mbogua wa Imara Studios harĩa Kiambu geithĩka mũno ndakuona. Mũndũ ngĩndĩrona haha kanjĩra rĩtwa rĩake nĩ mwarimũ wa Kĩbage. Mwarimũ wa Kĩbage nĩkĩ rĩtwa, nĩ message yaku nĩ yamba kũra no nĩngũkĩrĩtwo ndamĩona gĩgwakinyĩte geithĩka. Mwangi wa Tũkara geithĩka mũno wĩ Gatũndũ na mwarimũ Weston geithĩka mũno. Inyuothe nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri cianyu njega thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ. Ya mũico nĩgetha negere Kamau nake atũhutire mandũ maigana ona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hosana wa Kutus kũrĩa Mũcakuthe geithĩka mũno na wanyonera Lens wa Kutus mũgeithie mũno. Ndĩramenya ndangĩenda twarie hwaĩ mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũburi gatagatĩ ka timu ya Manchester United magĩthaka na Chelsea na ndangĩenda tũmwĩre ũrĩa kũrathire. Aya, good. Ndĩna ndagĩka ĩmwe tu tondũ exactly 6:30 no kũrenga ngũrenga tũthiĩ ngathĩti. Mwarimũ Eston nĩ atũtũmĩra kamũhari ka ũmũthĩ kamũstari arauga tũthome Ayubu 14 mũhari wa 7. Ayubu 14 mũhari wa 7 yugaga mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra orute thuna. Mũtĩ watemwo nĩ hakoragwo na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ wahota kũringũra orute thuna. Ũcio nĩ mwarimũ Eston watũma message ĩyo. Nĩguo Ken Baria ndarĩ na ũru marĩ kũrĩa Girigiri aranjĩra ngũgeithie mũno. Rũciinĩ Njoroge no wageithĩka ngeithi cia Ken Baria wa Cactus Properties Girigiri. Ndageithĩka mũno. Baria na wajirire ndĩthie mwena ũcio wa Girigiri ngagera hake. Ũkarie na Baria ũkanjĩra ũgĩthiĩ ngũhe namba ciake no ndigũkũhe ũtathiĩte. Sawa. Boro Matigari ndarĩ na ũru. Boro Matigari ndarĩ na ũru arĩ kũrĩa Nyĩrĩ na aranjĩra kwao gwĩ thayũ. Steve Touch kuma Gĩthumu onake ndarĩ na ũru na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo MC Majipia wa kũrĩa Eldoret tondũ nĩ ciahanda thinacara na nuthu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũikĩria tũcokererie na ngathĩti. Noguo nĩguo kũu nĩkuo kũrũria. Good. Ona ciari matirakinyũkagia ikinya he tũmaũndũ tũngĩarokaga kanjĩra no kona hena ikinya rĩtanoywo. Ndani niĩ ndiakũgirĩtie ona gwaka ndakwĩrĩte o ũgũre tu o indo no ngurie ũcoke mũciĩ. Ekagĩra mũbuto wa jeans, t-shirt na gĩspoti. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai. Hũra namba ino 0790 300 300. Reke gwĩte ene ke mũretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira. Hihi he andũ tũngĩgũra brot na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni. Gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title. Nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie. Namo mathogora rĩ tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Towers na ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũgiri. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Nĩ hĩndĩ waingĩrire ndege ngĩthiĩ Amerika. Hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Daragwa Masi. Direct from Dar es Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndaonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Igua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ĩingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja.
nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia iNooro digital platform, YouTube na Facebook. Yes, Kũmuramura ngathĩti na kũu nĩkuo kũrũria gũbuata mathaa yakinya na nuthu nĩ ngathĩti ya message kando. Okay, tũthiĩ Daily Nation. Ũngĩkorwo wĩke ũngĩtuĩka dictator ũngĩtuĩka imperial. Imperial nĩ ĩrĩa koigio terũ. Yes, wa gũbuata rĩrĩ watho ũroiga atĩa? Waiga gĩthĩnji athĩnjwo agathĩnjwo hatirĩ nginya kũria nĩ watho woiga kũgĩa na public participation. Nĩ watho woiga watho ũroiga thinacara na nuthu Kũmuramura ngathĩti nĩkĩ ndĩreka message-inĩ nĩguo watho ũroiga Kamau wanjĩrĩria ngogoyo thaa 6 ndoka thaa 6 na ndagĩka 10 gwĩka atĩa? Nĩkĩo gwĩkaga. Watho ũroiga Njoroge wa gĩthĩnji tũkinye wabici thaa 10 cia rũciinĩ woka 11 nĩkĩ? By the way kata watho ũroiga atĩa? Haya, ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ tũtikũmenya gũcoka ongerera gacĩra kau. Haya, rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ gũtikĩna mendekithia marĩa marakenda makĩarĩrĩrio tondũ mbunge nĩ ĩracokereria kuma recess nĩgetha ĩkĩarĩrĩrie ũhoro wa budget atĩrĩke ngwĩre kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo na nĩ ruo rũtheri makĩria kũrĩ Mũkenya nĩ ũtũũro mũritũ na wa ruo. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico wa Magĩrĩ kũheana mawoni make. No tũraheana mawoni. Magĩrĩ arĩkia kũheana mawoni wake ũmũthĩ mũtongoria wake oe mawoni macio athiĩ namo mbunge mũthenya wa Jumaine akaheane mũrũgamo wake ũrĩa arerirwo nĩ andũ akwao igũrũ rĩgiĩ finance bill 2023. Mamwe ma maũndũ marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa bill ĩno wa gĩthĩnji nĩ maũndũ mekũrehe ruo kũrĩ andũ. Tarĩu mũtumia ũtwendagĩria mboga nyanya itũngũrũ matunda ũtũkeragĩra nyeni nĩ athũkũmaga mbeca. Nĩ athũkũma makĩria ma ciringi 1,344 which is 500,000 a month a year nĩ ekũrengwo 3% turnover tax. Mwanake ũyũ tũtũmaga wa nduthi ĩto nĩ twagũtarire handũ twathiaga magũrũ nĩ twatigire gũthiaga magũrũ twĩraga mũndũ wa nduthi rehe kĩndũ anake aya nduthi nĩ marathũkũma mbia nyingĩ mũno na onacio nĩ ikũrengwo igoti yaiya wako na merĩtwo matikare. Mboga itirĩ nginya kĩrĩa ĩtagwo atĩa mboga itirĩ nginya pinire nĩ ekũmenywo kĩrĩa athũkũmaga tondũ thirikari ĩgwĩka atĩrĩrĩ ĩgũtũma agents oya igoti arĩa marĩbuataga hũri biacara aya ũkagatara wendia mboga cigana wendia ngunia cigana cia waru na mboga ĩno kũgũrĩte atĩa wendia itũngũrũ cigana atĩa nyanya wendia kĩrĩti cigana hwainĩ akwĩra rehe mbia citũ cia igoti rĩa thirikari rĩrĩ nĩ mũkũrĩ harĩa hĩtũkio. Ndirĩ na thĩna na andũ kũrĩha igoti tondũ thirikari ndĩrĩ kũndũ kũngĩ thũkũma kuma kũrĩ igoti no ndĩ na thĩna na haha mama mboga na rĩrĩ na nĩ kwĩyũria ndĩ ta Mũkenya tondũ andũ aya mama mboga matikoragwo na steady income. Ũmũthĩ tarĩu ũngĩkorwo nĩ thoko tarĩu thoko ya Kiambu ĩkoragwo ya kerĩ na gatano ya Gĩthũngũri ĩkoragwo Monday na Thursday na Saturday hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga mũndũ nĩ egũkinya 1,400 no mũthenya ũngĩ wa kawaida no nĩ thũkũma 200 ici ikoragwo cia gũ-survive. Rĩu nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ megũtarĩrwo atĩa. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ũroka ona watho ũyũ wahĩtũka ndikana mbunge nĩ mekũhĩtũkia nĩ ũhoro wa maguta ma betũrũ. Maguta ma betũrũ ndĩgua nĩ gwathwo twathirwo nĩ thirikari nĩ honge cia kĩmabũrũri ta IMF na kĩna na gũtuĩka no nginya mũcokie 16% yeheretio ĩkĩrĩtwo ĩtathaĩrĩra ĩmwe ĩgakorwo 8% na ĩngĩ 12% either ndithũrũ kana betũrũ rĩu kũratuĩkire no nginya mũcokie 16%. Rĩu yacoka hau mũgetere maguta nĩ mekũgĩa goro thaa ici mekĩ Daisy me 182 rĩu ĩngĩgũthwo kĩ 16% gĩkĩ nĩ kũrũgama erĩ Nĩgũkinya hau maguta nĩ mekũrũgama 200. Ndĩroragia mũndũ wĩ US maragũra atĩa maguta anjĩra kuona matiraria maragũra $4 mũndũ matarĩ mona ever in their life. Haya koguo kũndũ kũingĩ irio ciothe nĩ nyongerere. Mbeca cia insurance marĩhi ma insurance marĩa mũndũ arĩhagwo angĩona mũtino
nĩ marĩrengagwo igoti rĩa 16%. Kathirikari ĩtangĩrenga insurance yo yenyewe ĩkũrenga guothe. Ngari yakwa nĩ yagĩa mũtino Kamau. Ngari yakwa yaga mũtino rĩ ndamĩinsuĩte 500,000. Ndamĩinsuĩte 500,000 rĩ twathi twekirio mathabu nao tondũ mekithagia mũndũ mathabu maingĩ na magoka magathima nĩ gũthimagwo nginya na mathimana nĩ insurance we matirĩngerwe magathima ĩkoneka ngari ĩno ĩrĩhwo 400 na makao magĩetherera ũrĩa matagũkũrĩha citekũrĩhwo ciothe kũrĩa mekũrĩha monere ũtekũrĩhwo ciothe iria wa issue ũgacoka tũbeca kũrĩa ngodi twĩtagwo twakĩ he nyamũ metaga rĩrĩ maigaga macitaga tene atĩrĩrĩ kiria urengagwo ati no nginya ndwacirĩhĩte he mbeca ũrengagwo rĩu mbeca iria mũndũ arĩrĩhagwo eka mũtino icio mana rĩ icio mana kwa insuĩte 5 rĩ mau mana ũkarengwo 16% icio igaikio na bado magacoka insurance ikarenga iria ciarĩ ciayo iciĩtagwo atĩa he ũndũ ciĩtagwo ndĩrĩtwa rĩrariganĩra mwĩroreri nĩ agũtwĩra 16% ũkanengera ũ state. Haya nĩ tũke nyũmba ici tũrerwo tũgwakĩrwo rĩ mũndũ wothe mwandĩke wĩra tawe na niĩ rĩ tũrĩrengagwo 3% ya mũcara witũ cigathiĩ gwaka nyũmba na itigakĩre ciringi 5,000 na mũtwandĩki ona kĩakarengwo itigakĩre 5,000 iria niĩ ngũruta na Raw Media kũruta citigakĩre ciringi 5,000 tondũ Kamau na thĩna wa nyũmba nĩ arenda gwakĩrwo gwa gũikara. Kamau nĩ araugĩte nĩ arenda mũciĩ aca ndanauga Kamau ndaigua handũ ũkĩte ũkaiga nĩ wenda gwakĩrwo nyũmba acha na ndĩrakĩrwo nyũmba ihana atĩ reke tugerie kwĩongerera meciria Kamau tondũ twĩha tũkũranie kĩmeciria. Bũrũri wa China rĩ he hĩndĩ wekorire wĩna thĩna wa andũ kũingĩha na ũkĩrigwo kameka atĩa thirikari ikiuga nĩ ĩkũrehe one child policy na wakĩria mwana ũmwe ũkarĩhĩra igoti maũndũ mau yekire mĩaka 30 mĩthiru rĩ nĩ hĩndĩ ĩramarĩra China ĩgĩtuĩka big economy. Thirikari ya Singapore nayo ĩkĩona andũ ao tondũ kũingĩhire andũ rĩ ĩngĩaga kũmacarĩria kũrĩa magaikara rĩ nĩ makaga gwa gũikara ĩkĩmathondekera kũu nĩ kũhotekekete. Amerika yageririo gũkĩrema ithuĩ rĩ Kenya kĩndũ kĩrĩa kĩna thĩna kĩnene mũno ti Kenya kũremwo nĩ kũrĩha ngiri 5 kana kũrega kana gwĩka atĩ nĩ mbeca ciao kũigua nĩ ikũkorwo ciĩ safe atĩ amarero mũndũ no arute atĩ mbeca ciaku no cigĩre ngiri thutha wa mĩaka 7 ũgĩre mbeca ciaku nĩ ũgacikora kama ũtekũria atĩrĩrĩ ngaigua maĩ maiyũra ndaigua ũguo ndarora ũrĩa honge cia thirikari ikamagwo ukaigua mbeca cia kambuni icio taru honge cia thirikari nĩ mwaruta mbeca tondũ kora ndaiguire gũgĩtarĩrio atĩ mbeca ici rĩ ũrĩa takenda nyũmba after mĩaka 7 nĩ agacokerio nĩ agacikora Tusa nikio kiragia Mukenya tondu Mukenya no ende go save uti mundu ngithura go save kana kwenyitia muthiori no mbeca ici ciake no cioneke what assurance kama gwati ungenega ngiri 3 icire na nyongererwo ni Royal Media ngiri 3 cioke njigirwo 5 ni thirikari ri na ndikenda nyumba after 7 years ri ni nganeo ciakwa nganengero mbeca ciakwa kana wega ni nyongererwo mucara ndibange kana ni tugoithĩrio thogora wa mĩako ngo ni sume goithagũithio thimiti goithagũithio mbeca iria ciikagwo cia approvals tondu mundu yakire to hene incentive andu make haya undu ucio ngi thirikari no icarie mbeca ona kana ni gukombe kuma gwe private individuals andu wa gutwetia gwe ratwetia yake nyumba coke ukaire Brendan ni atiriri Brendan twina nyumba ya thirikari na turamiendia mbeca ici no twina mutaratara mwega wa kumiriha ni ugwitikira haya undu ucio ngi urendekithio thiini wa toni mendekithia mani mendekithia uthe tukukura heno nginya maoni muthigwa muthenya wa mwisho kindu gigwitwo nderuci shandu mekiraga ino ndonire akenda kwikira ni amaktaga thenema cia comedy nderu cia maigirira na marasta kwa ngemekira nginya kirasta akahana tari mu haya igo human hair ni atumia wigi ni cio ikainge ithoma nginya mohoro eyelashes ici butu cia charity ici ni eyelashes ni skane na whichever haya na eyebrows nyamu icio ciothe korokoro cio wothe ri ni uririhagirwo igoti ria 5%. Magemio mau mothe mundu ekagira ni uririhagira ndika mundu ari guthukagirwo no na materu akerwa rihire mundu ta charity wa irimu wa kagiri ni ekuriha irio marutaga wira wa gwikira andu ici eyebrows nake riu uthaka noge muni ukugia goro ni uririhagirwo modi uthaka ndacayaga ni mekugerwo ciringi 5 hari 100 cia igoti mundu urihagwo mucara wa 500 guthie na iguru handu ha kurengwo 30% irengagwo eta pay kana pay as you earn alirengagwo 35%. Haya heno ndungire wi hau kianda
ona tuongerera magoti maya mothe kana magoti maria marendekirio mekwo ni tugute ciringi bilioni 150 kuri andu aria mathondekaga cuma na thimiti meguthi kwanjia kuguraga indo nja wa bururi. Ikiaritho haria page 4 na page 5 haria turathi na mbere na gutaririo na muno page 5 tondu PS wa miako wa nyumba gwitwo Charles Higa ni aretwarite kundu atetitwo uthiate gwitetera arathiite gwi kamiti ya bunge iria itongoragio ni mubunge wa Moro Kuria wa Kimani gutwara mawoni make megie finance bill 2023 na ngani gwitwarite twakacokia ciuria ni gwitwara he appeared unannounced okay ni gwitwara arerwo we tatwire mbeca icio twarutari twina umore kuno no gutukuranagia arori ucio uria kurahiuha no kumara unyire mbeca ici twakunehinga ri na twakune we withirikari ri miaka mugwanja ingigoka ngwire nengera kiria kingonie ndirenda nyumba ri ni ngona mbeca ciakwa haya murauga tigoti ni kina ni igoti agoti igoti ri ndigite utika compulsory riu ri kite kirahiuha muno ingana gukira arokiria rathi he walked in a half arokiria ona dananina ana danoya mai make hani haria nginya utigaga notebook ungithaka riu turakiroha wana watho uyu wahituka ni expert marauga tinie expert mwareto Miss Diana Gishengo aratwira atia ni wa the Institute for Social Accountability aruga the finance bill 2023 risks bleeding Kenyans dry through taxation. Kenya ni mekuhuma muno ni megutengerio muno ni muturire tondu muturire wi iguru muno Kamau hiria wongerera ningi kindu kingi mukenya tha ici kiria tarabatara Kamau ri ni kuongererwo ciringi ingi extra Kamau nginya hiria mundu tajira umenye nona maguta ni mongereirwo umenye fare ni yongereirwo chini ya maji fare bus fare haya nyumba no mekuongerera maundu mothe na reke ngwire aikorwo gwi kindu gitagire kuongererwo ni maguta fetu ringi ongererwo ihutagia every sector riu watho uyu tuthigithie page 6 wona watho uyu wahitukio ukwanjia kurutithio wira mweri wa mugwanja 1st of July niguo watho mweru ukanjia wona maundu mau mahitukio koguo pay slip yaku ya mweri wa mugwanja ni ugakora ingurute riu nake Raila Odinga ri wa Azimio ni andu macuthiriirie nao matire marauga kana ni marenda watho uyu kana matirawenda umuthi marathie kuria mburi kuria gwa Kalonzo yata na marauga ni meguka na kindu kiretwo yata declaration ni ndegure Kalonzo kiwa na kumathinjira mburi ni kumathinjira riu ona macemania kuu ri ni megugicira tondu ni merite thirikari mamihe thiko riu ni thiko ithano itigarite miario irerario ni Kenya Kwanza na Azimio ikorwo githie na mbere kana Azimio coke bara gwika maandamano Azimio reigaga atiriri agatrona ta Kenya Kwanza irera tutinde boardroom hatiri tureka no kwaria tu riu marauga muthenya uyu wa Jumaine ri kimeke kingi niguo matuko mao maria mahete thirikari magathira na muthenya ucio noguo abunge makorwo magicoka bunge riu gwakorwo gutekitwo undu between now na Tuesday Azimio ni marauga ni meguka na yata declaration uria mekwenda kuroria bururi ririkana ni maugite maundu mamwe ni maugite ngarama yo turu ethie thi ni maugite server higuro cia ABC na ABC ubo wega haya ni maugite thirikari etige kuya atongoria mung'ethaniro na ni maraugire ni megwiciria uhoro wa kwiyatha uria mangicerehura bururi kugia bururi wa Azimio na bururi wa Kenya Kwanza tikanayo wao gweto Kenya Azimio kana ni Azimio Kenya no uyu gena gweto Kenya Kwanza ni maugite ni meguthitanga na kuria kwa United Nations na ndona Kiambu kwena mawira mundu kwenda wira uthie gwa thirikari ya county ya Kiambu mwiroreria ikono igwa nduri na handu winyitiriire tutiguthoma kimenyithia kiu no kiho uthie Kiambu county kwena mawira no ni wega kumera atiriri ti mawira uguo mundu agathi ninge kugia governor hau ni mawira ma administrators communication experts and drivers materefa maredo maigana ni handu eri tathie page 10 wa uguo horo githe gutire mundu ranyitirwo ati ni arehe uhoro wa cukari Crispas wa ithaka cukari uyu wa rutwo kuria thika gwatuika ndurari cukari mwega waithaka rerire igoti atiriri we tiwe mwene cukari we ni transporter we ni wakuruta ha gutwara haria yes we ni wira hetwo na ungihe wira no urege acha ahirwo wira waithaka kirwo waithaka kuwa cukari uyu
utware kuri andu maretwo Vineyard Vine Park riwe na rori ciake cia Assets and Cargo Limited ri igithiti akihurira ndereba wake amure tathie kuria thikai weka murigo we cukari wi hau utware kwa Vine Park mahitia mokira ha hatire mahitia wena no ino cira igotine gucia ni guthuthurio kurathuthurio gucia gukigiragwo nginya mburi icaragio nginya kuri etarite aroiga atiriri cukari ucio ni warorirwo ni andu megwitwo National Police Service koguo ti kuiywo mariho National Police Service yariho Kenya Bureau of Standards mariho yes Directorate of Criminal Investigations DCI ariho Anti-Counterfeit Authority mundu akorora wagiriru wa indo na National Environment Management Authority NEMA iyo ti thirikari koguo maabitha ya thirikari na honge ni kero ni aingi mabuto no ni the mabuto mariho kero ni makurirwo maitho ni president mariho koguo ithakara kuithio murigo wake mariho nio marekereirie fokera ruwe wirake ni gukua yes we ni transporter ukwenda tuthi page ke tuthi kwa muini page 3 tuthi page 3 niki kia burudi kurarira irari ndona ciandikwa page 12 page 12 ri mundu gwitwo chairman andu mamwita chairman maina njega andu arumiri yake mamwita chairman ni arerite kuhungwo mahuri haria DCI agithi kuhungwo mahuri ri arumiriri yake ni maramumite thutha arumiriri yake mokari mararigwo ni kimunene witu ri ni kiguthire mathaa ni mathirire meri matatu mana makinyo matano tutirerwo niki marajia kuina nyimbo cia mau na nyimbo cia mau ni ndaciona maina ndiciendete muno nyimbo icio mafitha borithi marona haha ngati hega marathukia nyambo ya gwikia kuruta maithori itia gas niko kurai na nditimurano na ndona kwina gikundi kinene kia atongoria marathiete riri kumunyitirira mathakaro arariho Eugene wa Marua wa Jakoya Jeremiah Kioni na Mwangi wa Iria marathiete kunyitirira Maina Njenga maundu maingi uko Kenya ni moyaga riri mwerekera wa kiuteti ni uyu wakiri wake nu aca ni Ndegwa Njiro Ndegwa Njiro ni wakiri wa ndamuonaga maundu-ini mau high profile kuma ria ndamurehire guku ri tugika interview ri athire high profile no maundu mau high profile nio ile when the client is high profile ni jokete kuona Ndegwa au Ndegwa kuma twamurehe ni kabako igiaku gugu hati mundu ukoiga ni atwikire high profile rua ndira na macira maya manene maundu maya manene atithie page 3 muini ogwetwo Tina Turner na andu ingi miaka 50 guthi na iguru ndatuke kuma 40 years ni mamui ni arakuire thutha kurwara kahinda karaihu ni akoretwe murwaru kuringana na ria twita publicist ni mundu ria ukiaragia ndeto cia mundu Tina Turner ari ngumo muno ta Ndegwa ndui hindi ria inaga na nginya maguru make ni amekirite insurance ni aishuite maguru make tadiga niyo strength ira nene yake na mundu gwitwo Tina Turner anaina nyimbo njega muno tarumbo rumureta wa Simply the Best Simply the Best nikero na hadikito Simply the Best ni rwimbo rwake rwitagwo Simply the Best na rungi rwitagwo What Love Got to Do With It na ni mundu rakire na ngumo ni ara na style ni yake itagwo rock and roll yani na ni mundu moinie na mwehiuria tarubisha no ahurito haha ari na miaka 61 ino nona bisha no haha ari na 61 years neko ina muno na arakuire na miaka 83 thutha gukirwara aciarirwo mwaka wa 1939 mundu gwitwo President Barack Obama araiga mutumia uyu ni mutumia uronanagia ucamba munene muno tondu ni ahurirwo ni muthuri wake miaka 16 kuhurwo na kurumio arumio akiuma gwake aimire kwa muthuri wake atari onake tigoka kuo karia kirite ka mwiri na atindaga ehithite na kuja nginya gecia muthuri wake te kumukora kuri ari niwe watumire andu manjie kuona ati ungihurwo kiura kingi witagwo atia hero boru rura gwatia kiura ruga kungihiuha kiura ruga niwe warutire uhoro ucio ni kugwa atumia ni mamwendete muno to ni amonirie kuma gutire thoni kuma kihiko kina haro gutire thoni there is no shame in walking from out of an abusive marriage. Rest in peace
Tina Turner. Back page nä tå raugire mwarimå nä arä hoyo waritaire nä maheni ngai turakirirwo atä gwä kinya Sunday na tå mwarimå wa junior high na hakuä twä re nginya mwarimå Njago nä tondå wake nä kwagä ire arimå a junior high tire gate kå henio nä bå rå ri wagä ire maheni na rä u niä ndi å rä a gwä ka tondå nä ithuä twanä rä ra haha atä mwarimå retired nä aneo mbia maheni a junior high ni tofauti na retired matire marihwo matiarihe ithuĩ twarire ũhoro wa retired teachers ukiuga atĩ nĩ marihwo yes gwatikire nĩ mekũrihwo gũtirĩ nĩ maheni matheri tiarihe it is misleading information na rĩu wenya twera mwarimũ taru marokire bengi kũrora makoragwo tiri ona kĩ rĩu menye rĩu utanjĩra mwarimũ ũcio rĩu wĩna gathirĩ ka Brenda nĩ ũkamwĩra njeterera Friday Friday ona tigo ona gya kuria kama kwamba gukira kwirira mundu kindu na gukire don't promise what you can't give ni murahitiria mwarimu retired muno aria mufati kumuriha mwatura na mbia ciao riu igete ati ndaruta cia nyumba ni gakirwo aiko mwarimu retired ndarihwo mbia ciao umenya ngatheti ici tugisoma kana maundu matugaga ha ruci ni magiri ukorwo me maundu mathuthurie na maundu mama thirikari mutie gutuma tuoneka ithuĩ tũrahenania andũ amandikia mohoro angoro mutire na mbeca muge angoro mutire ti arimũ kana gutire mbia mere igutire na niwe no aheanĩte ndeto icio ni minister wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u ati nĩ kũmarĩha ati nĩ arekereria mbia cia kũrĩha arutani maheni matheri kũhenia bũrũri kuhenia arimũ kuhenia retired teachers taru representative kuna arimũ 52 akuma kuria Naikuru retired teachers who spoke in Nakuru yesterday termed the claims as misleading to the beneficiaries and affront to the judiciary which has been handling matters since 2010 kuma mwaka 2020 matire mari imagine mwalimu ni aritaire kama ugo kwenda gwikwa atiriri na no niguo watho ugite kana ngiciriria ideal situation yugite atiri Kamau thirikari nĩ ĩrĩ payroll ĩtiguo nĩ Kamau akaritana miaka 60 akirita yakwa gĩoko kuharĩrĩria indo ciake yes ukana ukamanjika ngora ritaya Friday nganengerwo indo ciakwa Thursday arimũ arĩa angĩ magĩwĩkĩra send off party mũndũ wa thirikari aroka na ceki yaku akanera hau ango nĩ ũraheo hurubaro na gĩciko na hũma ũrĩa mũndũ aheagwo ũranengererwo hau indo ciaku ciothe ũkaino nĩ ciothe ingĩenda ibia ango he kanyamũ ũrĩcoka kũgĩra karĩa getagwo ga pension ka mũico wa mweri rĩ ndũkagĩraga kanyamũ kanini no indo ciaku ũneo haya tũrĩ cukuru rĩ hena ndeto cia makia haha eno ciana nyingĩ nĩ iria citathiaga na mbere na gĩthomo thutha wa kũrĩkia secondary ingĩ matimenyekaga kũrĩa mathiĩ na thirikari ndĩmenyaga onayo ona ũngĩũria mekũ gĩkĩmamenya thirikari ndĩmenyaga nĩ ciana gwathiĩ atĩa marĩkia secondary nĩ ya mathiĩ university nĩ ya mathiĩ college na kana rĩrĩ ona thĩ university na thĩ college rĩ nĩ arĩkirie tondũ no kũrĩ mandropaga me college na marĩ university angĩ makahika angĩ magathiĩ nja wa bũrũri angĩ magatiga wĩra makandĩkwo wĩra tamenya thirikari ndĩrĩ mathabu mau ndiwe no ũngĩbuata atĩa nĩo magĩrĩirwo gũbuata githĩ tũtirĩ kĩrĩa thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenya mũndũ harĩa no wathiĩ thibitarĩ no korwo wathiĩ thukuru ya thirikari ũngĩthiĩ ciandũ kĩembe na nĩguo ciĩ nyingĩ rĩ nĩ yagĩrĩirwo kũmenya nikio me thirikari nĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũmenya o mũndũ eha haya ũndũ ũngĩ ningĩ ũngĩrema na nĩ no nĩ wĩra wa tikomira turamira nikio remetwo rĩ nĩ atĩ ũgakora mwana ndanathiĩ ararĩkire form 4 this year araikara ta mĩaka 2 gũthiĩ college no na ndũnamenya kana nĩ athiĩ ciana iria cigũthiĩ gũthoma degree rĩ nĩ ciana 173 aya nĩ C+ nginya A C- nginya C rĩ matugĩthoma diploma icio nĩ ciana nyingĩ mũno nĩ ciana 213 nĩguo D gũthiĩ D+ rĩ megũthoma certificate E nginya D rĩ egũthiĩ gũthoma artisan no nĩ gũkora atĩrĩrĩ Njoroge hena gĩkundi kĩnene mũno o mwaka kĩa arutwo-inĩ gatagatĩ-inĩ ka aya ciana 100,000 ciũragĩra citamenyekaga kũrĩa ciathiĩ na ndũngĩhota gũci account for kana ndũngĩhota kuga cithomete gĩthomo kĩhana ona ciĩna kothi ihana ona kana ona cingĩbatara wĩra ingĩheo wĩra mũna no menya haha niĩ ndona opportunity na nĩ ngwĩciria mũno haha kokĩ opportunity kĩa njoka meciria-inĩ gĩa gũturaki ciana ici na ũrĩa mũngĩteithania nacio ciana ici citathiaga college ndũkamona gwa Gakuo ndũkamona kũrĩa kwa Liz ndũkamona kũrĩa kwa Amboseli na tigacitona ona nĩ marihaga gũkũ tiga kĩhũrũ mathiaga kũ ndũkamona University of Nairobi Kenyatta University ndũkamaigua KMTC mathiaga kũ
What idea do you get from that? Nego meka ate makeria ndikwenda kwanira tondu njuga ndu koyo no ni ndireciria uhoro wa ciana icio citathia mathiaga ko kana mangimenyeka atia kuria mari one mugeteithania atia nao tondu mari ona hinya wa mwiri kiria kale ni thukuru atanathi na mbere nayo no ari undu ngiangika yes ari kana tugaga atiriri itike compulsory mwanake wothe arikia thukuru kana mwiritu wothe arikia thukuru ekithio kothi ya moko kia hinya dukoro ni uguo marauga biro-ini ino ri ingire na rigana kwa ekithio moko athie National Youth Service kana Youth Polytechnic kana TVET kia hinya for 6 months again kothi ona go ni plumbing kana ni carpentry kana ni joinery kana ni ki o county corona NYS yayo acokeru wa university yes Kiambu National Youth Service Nyeri National Youth Service atakama ono ngi tuke CEO wa Royal Media ni he andu wagereirio githomithio kaundu kegie horo wa thitima ati thitima ngithuka gwaku office ona kamira witete electrician no kwata go fix no guo marugwa ni megwa kali habu county ingemoria ona o county yo igena National Youth Service kia hinya Rũciinĩ guko kambathi icagi-inĩ karogota nduothe kamatwara kiharo magacoka makainukio hwainĩ no gukoma yes mundu aria nogu mundu anoga no toro no muthenya atinda ke tureinwo ndu na kurutira thirikari wira bururi hwainĩ inoka no toro ninge rucio makawagirwo o county corona National Youth Service yayo kama tondu taru tuge warikia form 4 woya nduthi ti njuru na nduthi ni njega muno nyendete andu nduthi tondu aingi nimeko jikuriha igoti nimekuriha igoti ni twakimona nduthi haya mundu cio wa nduthi ri ndari kothi ari tigo nduthi iyo ndegutura nayo na nduthi gutwarithia nduthi ti kothi itigo ndiraiga tigaru nduthi iyo tu oi ndari undu ungi oi nduthi agitie thuke tondu kire cio ciina goro muno tu spare tondu nduthi tugite goro uri utari wona aramigirira mahiga kana akamiendia riu ningi agacoka ihiga-ini na ndari undu angiota gwika akiritwo nginya ni kanda ya mathoma nayo yaregeire 80 igithie kiandikwo fundi igituika kanda ya moko riu no ihote nginya kurihia kawira ka rugiri anyita wakora mundu ndathire high school kana ona na wathire agikarania na fundi magiturania na fundi nginya agithia kimenya nginya gwika quotation no menya quotation ni hari tuhagira mundu ngira mundu ta thondekera karugiri kari agakwira ukutugura mahiga maigana ona tukugura waya cuma cigana ona ha tugwikira kawaya mesh kana tugwikira D8 kana D10 kana D12 icio kothi kama ukothi ni ya bata muno ingi nona nyamu ta ici matama ya gwikira nyamu ici retwo interior gwikira nginya curtain airitu marathondeka mbeca citahana kwiritu mararuta wira wa interior kwiritu mararuta wira wa kurugira andu aria makoragwo site na ndicio marathukuma mbeca kothi niyo ikira kiri na riu ri ndita muciari ngikondie no hoti wa gutwara mwana kothi ri TVET tirarihio TVET urathie reke nguhe na ici ti mucene gwitu githunguri na ndiraria undu ndueire wanjiri mundu aragia ndeto arueire icio ni urueire mheshimiwa waku witagwo Gathoni wa Mucomba ni araheire andu mbeca cia college cia bursary college ti high school college bursary so meaning kwina mieke mingi muno mundu angikorwo na wendi fiu athie akihura office cia tekunoga wathi kwa mheshimiwa kahura na ndukanoge heno ndu tukwenda twike ndikane go suspend human rights cia youth marogo tuothe kuma kambi kia hinya matwaro TVET urakora thukuru mane yakirwo ni njega ina indo ciothe no ndiri arutwo kana ugakora no mekambe makenywa makarogo tu Rũciinĩ othe magaitĩrwo kuu TVET ugathi wathoma kuu nginya hwainĩ ndĩroima kuu na thanju ndukegwatĩte gũtirĩ mbia ni no nginya tũigue karuo hanini nĩgetha to streamline maũ kwĩra thirikari ya China yaigire atĩrĩrĩ yatekire very hard decision gũtirĩ kũgĩa mwana makĩria ya ũmwe 30 years today it is the largest economy gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ manyende kana mamene rĩ nĩ kwanjio mũbango Rũciinĩ gwakĩa he ngari igoka kambi kahata andũ acio othe kamatora TVET kia hinya mathie TVET kia hinya mundu athomithio kunyita randa mundu athomithio kuhoya nyondo na mucumari mathie utinda kambi nginya thitima nu gwithoni muno njorogereke ngure ma uthiana uku icagi-inĩ mundu hemeri herimwe ukamurisia ke akude na ni muri utiari na ni thainya cia Rũciinĩ na ndiriki mundu anganyita tu ndamenya ni muri wa kwira ni ndikundete na rakuroro agukurire maitho wamurora mastika ndenda gucera kuria matura maria mangi matari Gĩkũyũ nyone kana kabira ici ngi nigo cikaraga ta ithuĩ tondu ithuĩ twina uturo mucongi muno thainya mundu ni munyu muona na hemeri ningi muthire mathiko kana uhiki kana uthoni
I mean niguo kuo kiundu ki by force onda giki atiriri guti kindu kiega ona njugaga atiriri onda githambia ngari kana hura ngari akwire atiriri jikia kanyamu ne ndakiruta wira gutiri undu eka no nerenda umuhe kanyamu tambe tuikirie tugicokera turore gatheti ya The Standard. Thank you. Niko home. Aki niko mbona mmechange password ya wifi? Aki simnipe tu hiyo password. Hata baby girl ako home, si ndio amesema go away. Bro, mambo janjes, takusuma majirani. Make chapo smarter. Aje. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Mwako ugemaga ni mabati na magikorwo me magutura na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati ni makoromboetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahitukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom itu haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o haria uri. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Waciuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven ni rekira mabara. Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Nimekutendea dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Dial *811 *274# to get Toba. ano ageithio Kamau no ageithia no Wambui wa Muturi ni ndageitheka muno Wambui wa Muturi ni ndageitheka okiraga tene ndagitari uka wira rucini mundu akoga rucini ugakora ugithikiriria rucini uragua nowe wiko nowe wiko coke ni gethi na cara hwaini umukore ndagitari Wambui akio muno ko niko kururia ko niko kururia mwana ucio wa Muturire arathimwo ni Ngai nikio ekio kingi muno good asante tuthi gatheti ya The Standard riu thirikari no nayo ri eyuire haro nyugu cietagwo nyugu nyugu mehe guthie kana guthianira fitina cioire thirikari-ini no ona turambire turona PS umwe afutwo wira uri urarugamiria PS mwena wa gima wa mwiri na no arikandika skando karia gakuria KEMSA haya turona ninge PS ungiretwo Esther Ngero atiga wira kwa jera kuria kifi atindaga tondu ararutirwo riri ararutirwo tukuga handu hena bia hetagwo ate na gikuyu
Kegunye-ini. Kegunye. Ndika kegunye-ini ni handu hega. No ni handu he no gunyu. Kihomu. Handu he no tonga. Ararutirwo wabici ya ino ya Musalia Mudavadi. Arerwo wethie mukacirage na kibhenjera-ini citu. Arauga ucio ndikuruta nanie. Ndungeruta kegunye-ini ujikie rung'uri-ini. Ni kuria kumu. Mburu nake abutirwo wira no uria mari nake ri we agitwarwo kungi no mburu witu akirwo weinuka. No mburu no aririkana thina uria wamureheire thina Josephine na wajirire ko ni gatundwe. Wajiriko atikire we aroraga mwena wa malaria na uhoro wa neti wokeire ki wagwirire mugogo wagoire gwake. Riu ne turakirwo haha wabici ithatu nene uria cio kwa ibangitwo ndiguciria ni tugucithurima muno no ni turakirwo maira ma office of the president maira ma office of the deputy president his excellency Rigathi wa Gachagua na mawira ma prime cabinet secretary Musalia Mudavadi ni mariku ni magayanie wega koguo mudangi wate agake na Gachagua mheshimiwa Gachagua na wira muingi na murito muno uyu ni wira mwega muno atoforari atofora karugendo kau tuguthie wega na ririkana na no wega kuhutia hau akigweta uhoro cio wa deputy president ndegwa kuri na kigomano kiria gia kahwa kuria kumena wa Meru kiumia kiria kingi akia mweri-ini wa 6 uhoro ucio ni tukwaria muno makiria wiki ino ingi na ageni aria tukorwo nao riu turakirwo haha thiini wa thirikari kwina kindu kiretwo divided loyalties mundu akarigwo riu ni ndi wa Ruto ikande wa Gachagua mundu athia yanageria kayo kana ndi wa Mudavadi tondu nona ni atatu kwa Mudavadi wa koguo andikini mareyuria ni raigwo mundu akiuria ndi wa Ruto kana ndi waga Gachagua ngoria kiuria kiu Njoroge wa Githĩnji we wa Ruto kana we wa Gachagua ni ndi wa Githĩnji na nduta wira iNooro tuthie page 10 he muthuri urathaithire igoti rio he mwana wake haya mwana wake ni muici kana ni kana kanini na ni koru kuria Kakamega kamagagitie kumagagia kahe ka miaka 13 ni kagiritie itura rigia na thayo kuria Kakamega kaiyaga indo cia nyumba ici ti mathafuria nake ni na TV na thimu one ni kerega riu giko kiria karekire kiuru biu ni kuiya ng'ombe ene na kana miaka 13 kahiga ici koru muno kaone ka genius kokarata kuiya ng'ombe ni ng'ombe ule hinya we kana kumekuata na gegutwara ku baba ni single parent ni wokareraga ika nyina ni athire riu ri baba ari magia ku mafuti riu kiria mona nikio mariaga agatiga kana nyumba ri kagathi kwene kuiya kaiyite baba arathi goti ni arera jaji ni jaji eketagwo yuaona johero uyu ndeithiriria ndere mwana wakwa ndimuhe mitugo miega akiri horo mwega Kamau okay reke ngwire mwana ucio ngena miaka 13 ri jaji ndende kumuha muno kumuha hanini ati kana kau ni karehete gicono gwi family iyo ni undu wa kuiya riu ati kohwo gakiuma gakoro kagarurukite baba araiga atiriri baba wa kihege kitone kihege miaka 13 ati mutumia ni orire riu koguo muthuri uyu ri gibarwa kiria arutaga wira gitiota kumuonia kahinda ga gutinda na ciana ciake mathaa mothe no jaji njohera kihege iki kiohe tondu nikirehete giconoko gwakwa mucii no ni ndireciria uhoro ni mwega tondu thutha miaka 2 kiki gigitwarwo miaka 2 kuria wa mumu tondu gitigitwarwo njera nene hiuka kina hadafu we no reke ngore witekie thakame ne ndito gukira mairi nona kana gaka kangiohwo baba ya kwaje ningekwirira koja ningekuona acha ne karekio riu ngeka atia tondu mtoto umelavyo ndivyo akuavyo na kirakano kiratira wa igaru tha juthi okay kone gatwarwo ku kwa juvenile gakirungwo no ni kariagira no kore gona mathina ma muci maratu magekio no mundu no wakiri wa thirikari state lawyer arega mwana ucio arabatara ki kurerwo kugitirwo na aheo children officer rwikara na maafitha ciana kwandu maruta wira wa kurora ciana aikara na mwana ucio yes amukanie ko no kero ka reportage kuri we ohwaine kange makio ri nakonio kuria gutire itheru jera tikwega ri no gatige miaka 13 miaka mega muno ya mundu gwicenjia murorere wake wa maundu mundu ra muru ni andu ara makinyetie miaka 30 ngona mundu raie na 30 ucio ndagatiga uguo na riu kuko ngena kuabuci hau mwena-ini ri mundu rume mugima ri mundu rume mugima ta ithue aroragire nyina ni undu wa cai Busia ate nyina ni amuima cai mundu rume mugima
Niki wikaga kwa nyina. Athiete ko ni kwanyuaga cai. Tondu nyina ni amwira ndari na cai ri. Mundurume mugima kuria Busia. Aroya ruhiu. Arang'ea nyina. Ang'ea nyina. Tone amuima cai. Nakio kirindi kire kirari hau reke kirakare na matukuya. Kiramukirire ginya arakua. Kiramuhuria na mahiga ginya. Kube mwanake uyu anyua bangi na njohi. Na ni ndimwiraga Njoroge mukakunjigua haha. Bangi na njohi. Indo icio ni ndo njoru muno. Kuratika his son is an alcoholic addict and frequently smoked bang. Fagira muonire athie ere nyina mwe cai. Ateme nyina toni ehe arathire ru aretia cai. Arero gutire na cai. Ndeka ingi mundu aragire gwetia cai gwake ni muthuri. Ti mwana. Taru ungithi gwaku wetie cai wagire kureherwo tekurio ciuria. No your son ni athaithane. Hayo cai. Riu arokira rora nyina he cai arero gutire. Aroya ruhiu. To the page 25 no ne ndathi ubaya. Kule kwa Mount Kenya. Ni kwa Mount Kenya na roka moshimi watuchire. Na ni gwenda ndu ubaya muthe ujetikire tutikarore tutigaikie maitho Pulse. No amiona hii? Ekete nguo njuru mwiri twi hau we. Agire riri kuringana na nie. Tiguo ona ni kuringana na nie tiguo no korwo kuringana mundu ngi ni ekirite wega. 21 kuringana na ikero citu. Kuringana na haria tukinyete miaka itu na no turaite kari. Ni tumete riu hau kanagio ni mbica cia andu acio. Ekirite uru muno. Page 21. Mwenyitie micibi. Mwenyitie imethiori. Tighten your belts. Ciringi itu no guthi na mbere na kuharuruka yaringithanio na dola. Daici nona ira dola irari 138. Ne umenya ni iria uiguaga official ungithina ukuchinia majota kuwa ginya ni 150. Riu turakirwo haha mweterere ikuharuruka. No umenya uria ciringi iraga riri niguo ngarama yo twiro rathi iguru. Tondu ni otuthira kugura indo muno. Ni bururi uturi akugura tutie. Na to ithui ni undu uri uramakia ri kariki twekire Africa. Na no ni kana murataguo Gaddafi ni endaga tugie na united currency. Tukoro na currency itu. Na Africa ko bururi umwe. Tondu Nigeria onao mari na githina giki kia ciringi yao naira. Nona naira erona dola ekora. South Africa itago randi. Onayo ndirahotana. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũhinyererekete muno. Ndĩguo kurerwo currency weaknesses in some of Africa's major economies. Kenya, Nigeria and South Africa are expected to persist in 2023. Rĩu tũrerwo mwaka ũyũ mwenyitie mũthiori pio. Na kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩria mũno Kamau-rĩ twakombire thirĩ na tũgĩkomba thirĩ tũkombaga thirĩ na dola. Kana tukiriha kire maundu maria mothe turiha mana nja wa bururi-ri tumariha na dola. Riu menye dola yongerereka taru tandika hau Kamau wandika handui twakombire thirĩ tugikomba thirĩ uria twakombaga China-ri dola yari ciringi 98. Turauriha 138. What does that tell you? Tajira ni mbeca cigana turongerera? Ciringi 40. Na rumenye si 40 ti interest. Ici ni tondu wa inflation. Eni na mucaina gukirereria na ndora guthie kiria kwa bata na bado irugamira mana atiriri tia kwamba kuma hau ndu ona ni maratukania hau andu iganda marauga wona mwahitukia bill ino ya finance ne mwathira andu aria makoragwo na industry nini guku Kenya andu aria mathondekaga citabatia cottage industries maretwo manufacturers ni mekumia aria atuganda tunina iganda nene watho uyu wahitukio na abunge makawaririria Tuesday wona mahitukio uyu watho thina uria guko bururi uyu okoe mururu gukira ngaita tini ndoiga niguo ni ataramu maroiga tukuri athina tuthire Kenya niguo na andu matiguka kuigithia guku meguthie Tanzania avudio kana Tanzania ni maragutuhituka moketa wega turakituko nginya ni Ethiopia no kira Tanzania mekire tugatuika eroreri Tanzania mekire atiri na ni kaundu ninge ndona ithio thirikari to yajie gwika na makiria taru minister wa iganda githiti mugikuyu Tanzania wa guku Kenya they aojoria aigeti ya gikuyu ojoria aigeti othe aigeti ya gikuyu ni nyamu icio ni igitirwo mu Tanzania ndungithi kwanjiriria ga biashara ku we mugeni na njati ume na kuja uke wanjiririe kagandoro uguo ndagitekera ni magitagira riri their interests ona ithuĩ no nginya twĩke atia ithuĩ no nginya tũgitĩre ithuĩ rĩu tũikarire cia mũkenya wothe mũgĩkũyũ mũnjaruwe mũkarinjinie kĩganda gĩake gĩa gũtanamba kũrehwo mũndũ wa kuma na nja wa bũrũri wa na nja ũngĩiga kĩganda rĩ kwambe kũrorwo kana mũkenya witũ rĩ no nyita
no aige no ahote no ajie wira tondu riu bururi waikarire uria nderirwo ni nyoka biwa Easter ndarikana tutigocokera uria nyoka biwa Easter oigire no guo niguo bururi waikaire haya nayo mundu waigure ni oi uria nyoka biwa oigire bengi ya Equity nikiyeka yukite wega Equity na Simon Geithika ri na Jeremy na no Jeremy ndimo andu a Equity Geithika ona Alex ni atuheaga kandi ya riri ya happy new year na merry Christmas tari kindu no happy haya riu haya andu a Equity Bank matwego bahasha ya happy new year mundu othe urutaga wira bengi ya Equity Bank good morning na muri andu ga Equity ni kwega twi member riu Equity ri marahotanire mwaka wa 12 back to back as the best bank in the country. Yes. For the 12th consecutive year. Matari matigia, matari magoba. Hari ngerano 14 iria ciana heno cia bengi iria njega guku bururi-ini. Equity icindite 12. Na ni kirumaniririo. Thini wa kindu kiretwo Think Business Banking Awards. Haya. Bengi Equity ni utongoretie maundu ma mobile banking. Digital banking, retail banking, trade finance, agriculture, SME, keta togoragio wega muno Equity Bank. Ni Peter Monga akoretwo chairman miaka mingi. Na ndio Equity Bank Kenya Managing Director wetagwo Gerard Waruwe. Ni andu wega. Kindu kwani urume yake titingeuga. Ruha niki? Ni undu mwega wa bengi ya Equity. Ona ungithie kuo ri. Tani ndiarithagia raini haraka ngithie no hari Joyce ni no hothia no ndo parking ni ria haria Kiambu town kama iki ni ana kana ura ndagacokeria ngatho no agejo ni Joel Mucembe na Mucembe ranjiraga atiriri ni araigua ndahotete gukuriha gathire karia gaku ati umuongerere kangi ni sawa ni ngumuongerera na ndimuhe moratorium akari elere akenda ira kama anyongerere 100 ndingimutunya ngoragwo haha iNooro Rũciinĩ ni Joel Mucembe sasa consider it done Joel 100 rimwe na ungeithirie muthuri murata witu gwitwo wa Kabura Joseph mundu gwitwo Mucembe. Haya Dr. Kamau alanetie mitambo-ini na ugiakanjira umuthi ni mwacira wega muno Kamau makiria ni horo cio wa anake itu na iritu itu and it is very good mwanake mamwire tuma tigirira wina kothi just make sure you have akaundu ngikira gatari ga kwandikwo kage kuhe mbeca ni njigwa ngicaya muno Njoroge ria nguthi na kumatura-ini ndi muhunguri muno guku Gikuyu-ini ngakora andu a miaka 20 oguo kambi ndari gakothi ena kuona kariku oguo kurerete kaku kambi akiumaga mukao yo githia gwake yo gacai na mandathi ona ndumenya kunora tuhiu ona ndumenya riri kuruga juice guthondeka juice ya matunda na riu ha gikonetwo guikarania nao ri ni no nyande watho hitukio gonetwo guikarania nao mathie thukuru kia hinya agoti uguo kia bira Rũciinĩ kena macifu makahatu othe magiterwo tivet akorwo ti uguo magaikarana ku Sahara tutiguikara na irimu mundu tari ndari kindu angika mundu ucio ena hinya tondu umenya ithuĩ tũgĩtika tũraitĩka mundu ucio ena hinya nena time no ndari ndwaramika aroya tumakinduria karabara-ini kana akoya kagotoni agaikara haria nduka-ini cia kambi arorage no wahituka akaigeka no uria twathoma nake barabara ici twathomaga nake ni ang'ania kawa gaka turarimo uri barabara ici turako uri iria riri tuthondekire uri migunda no ituri igatigirwa toiteka ni thara thaigire na nuthu Kamau tukorwo na mundu witagwo Kinyua wa Iratu andu ngima muwe migunda ndithiraga igukorwo ri memerekia murihire tukirora uhoro wa wendia na uguri wa ngundu na ni ndathie uthaya tuna mwashimi wa Mount Kenya tuchire cio thaya tuchire cia kirima-ini tuchire cia bururi tuguchira maingi mwiroreri maria ugutwira SMS ni 2248 die na uru ndina thayo muingi wa Ngai na ni wageithio ni mundu witagwo Karanja kwira bonjour kama bonjour alikara France aruta French embassy tene yes ni wega Karanja witu katukinyie hau wa githĩnji no gena weekend njega good morning bathe na hwaini uhurire he andu guthi kuria kaburi hwaini can I come with someone no problem turaria mburi cigana give me a number thiuke na andu ta 10 andu 10 okay thank you sawa consider it